utamerithitie ndaigaga murothi ni thimo no ngienda kumimenya wega wirorere uria ateti maratuikania itura gwa itura makiuha aikia a kura agora uhuru rosine natokerie aria akuru andu aria mena wathe Kambeini county ya Kirinyaga ni icacite na gutire muteti urate kanya gaka gatigaru ga Kambeini kana kureka korire thi. Muteti wa ngui wa ngirici uri urahuranira giturwo kia mubunge mutimia county ya Kirinyaga ni acerete matura ta Kiagai, Kiamweja, Kimincha, Mathias na Nyagati icera ririria kwendia kioneki giake. Nani ndamwende mbere ya Ngai gute mwana andigwa akegata cukuru kuma mwaka wa tuthiete ni undu wa cukuru fees wa ngui ya mwayo gute mundu mukinyu miaka 70 akaha kuthi thibitari kana akavinga thibitari ni kwaga mbeca cia thibitari wa ngui ya gitene. Hamwe na ateti aria angi maranyita mbaru guthurwo ringi kwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta no mathiete na mbere na kuria muingi ukeyumiria na njira nene muthenya wa Githurano na guthura atongoria mena uigiririki. Ndani sisi tunapigia Uhuru kura peke yake. Sawa, campaign yetu ni ya nani? Tafadhali turudishe Uhuru miaka ngapi? 5 tena. Lakini ni lazima tuingishe Uhuru Muigai Kenyatta ndani kabisa. Turi o Kambeini ni cia Kirinyaga murangiri umwe wa muhuraniri giti kia ugavana county niyo Anne Waiguru arahonia nguraro thibitari-ini ya Tendri Ebu thutha wake gutharikirwo ni andu mataramenyeka. Moses Waweru akiaria ari thibitari-ini augite mahofaneirio ni makiria manya na keigana rimwe na makimahingiriria njira thutha wa kwariria mucemanio wa muingi tauni-ini ya Kibingo Kirinyaga Central. No thutha wa mucemanio kurika uguo kuroimire andu mwena wa Kagumo mwimite mwena wa Kagumo maroka andu ta igana rimwe anake maroka mambire gutuhura na security ya madam ne maragiriye ngari to manenda kinya ukinya gucira ngari imwe ngari KAP ire korogwe githikwanira in fact on ere bolithi tondo ihurito icio ciothe na maraikaria magisikia go hauria maronire matira succeed ne ru marambiri gutugwira andu maratonete twi timu-ini in fact maratuhurire ore andu mangihuro in fact tamekete ondu kana kura andu tanyoka and which is very bad. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Ken wa Kuraya.